yakwadera ya tasiabu ndio ya goro. Bwana Yesu asifiwe. Joera guoko. Amen. Amen. Nithondeke wega ndungu radio jalagi. Amen. Ndikwenda kuoya mahinda maingĩ nĩgũtukire rũciũ twĩ wĩra tene tondũ ithuĩ JCM tukaga mapema. Wana JCM wako hapa? Simameni watu waone ni nyinyi mmejaa huku. Pigieni JCM makofi. Yaani nitanywa tukigege kanisa hili. Jipigieni makofi tena mkiketi. Thank you so much. Naitwa Reverend Ben na ndi muhonoku ninyendete Mwathani. Anita ni mshirika wakwa na nikio njukire kumunyitirira tondu nie I am a pastor who can come to my congregation level. Amen. Nie ndi mutungatiri ukarevo ya shirika ake. Nikio njukire nigetha njuke revo ya mshirika wakwa nigetha atike. Mutungatiri wa mundu ni atihithagia mundu muno. Tungataga na kanitha witagwo JCM, kanisa la Injili bila hukumu. Na mapema your best. Kugikinya thaa ithano uikara kiri na gwenda kwaria kigo kimwe nigetha tuhoere Anita ainoke agakarebia. Ithibia tijaga mundu ena kiheo. Wande kwa kima tukandike kiheo lega gutei. Na kiheo no kigucagiria mundu mbeca. Andu aria usoke wikire kahai ene ona rukagutia hagwa kiriho ndokwenda mokwenda gahothera yani muinuke na maguta. Amen. Ndenda kwaria ciugo igiri nini muno nigetha ciugo icio one hau we ni ukona Ngai no ni waturio thingu. Ndenda kwaria ciugo igiri tu nigetha andu aria meguku na aria mararumirira online mainuke mari andu arathime. Amen. Iro cio kurigainie kenagira mundu uri ungi hindi iria egutwara ugoci wake mbere ya Ngai witu. Amen. Nyitanagira na andu aria maratwara ugoci wao mbere ya Ngai. Ndiroge Biblia ino iyo ni sawa iyo ini thome o kiugo kimwe tu. Aria mena Biblia cia ona korwo ĩ thimũ-inĩ humburia Isaia 25 verse 1. Isaia 25 and verse 1 irauga atiriri, O Lord, you are my God, I will exalt you, I will praise your name, for you have done wonderful things, plans formed of old, faithful and sure. Amen. Irauga atiriri na ndenda ciugo ici Anita acinyite nĩgũgũgoca mũno we Ngai na ngũtũgĩrie mũno na ngwĩka ciugo icio nĩkĩ na njĩke ciĩko icio nĩkĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnjĩkĩire mĩbango ĩrĩa warĩ nayo tene. Are we together? Tathoma na gĩkũyũ karani nĩ ũndũ wa brother yaku.
tathomana Gikuyu. Mwathani, wewe ni Ngai wakwa. Wewe ni Ngai wakwa. Nie tũgageria ndĩrĩ gũtũgagĩria mũno na ndĩrĩ gũkumagia na njoke ngũkumie mũno rĩtwa rĩaku na ngumie rĩtwa rĩaku nĩ gũkorwo nĩ wĩkĩte maũndũ ma magegania ta maya rĩu tũrona atĩ nĩ nawe na launching ĩihũire to mĩbango ĩrĩa wabangire o tene mĩbango ĩno ndĩnabangwo ũmũthĩ nĩ ũmĩhingĩtie mĩbango ĩno yabangĩtwo tene na nĩamĩhingia ũtekũgarũrĩra ona hanini na Ngai ũcio ndagarũrĩire ona hanini. That means wewe korwo wĩikarĩte hau gũtinabangwo tondũ Anita nĩabangire mũbango ũyũ wabangĩtwo ũmũthĩ nĩ ũgakorwo wĩikarĩte hau na mĩbango ĩyo Ngai akĩmenya ndakamĩcenjia. Maũndũ marĩa Ngai akũbangĩire meho na ndakamacenjia. Are we together? Na ndahoya Mwathani wewe ũkĩire Anita igongona rĩake mĩbango ĩrĩa Ngai enayo igũrũ rĩaku na nĩ mĩega ĩrokinyanĩra na ndakamĩcenjia. Are we together? Ndakana message. Angorwo Ngai nĩabangĩte gũkũhe ngari yo amĩbangĩte tene ndagacenjie nĩareke ũke moko-inĩ maku. Are we together? Rĩu inyuĩ mũtirahikania we watwĩtĩra ũhiki ti tondũ atĩ nĩ mwabangĩte no nĩ gwabangĩtwo othe ĩtanobwo atĩ mweri ũcio nĩ ũka walk down the aisle na kanda ĩyo mũrahikania nayo nĩyo wabangĩire ona ũkĩĩgũrũkia nikande weka na ohi mipango ĩyo Ngai ndacenjirie nĩkĩo ũmũthĩ tũkire tondũ Ngai nĩabangĩte Anita ũmũthĩ nĩagakũngũĩra mũthenya wake na Ngai ndanacenjia na nĩkĩo ekũmũgatha na nĩkĩo ekũmũinĩra na nĩkĩo ekũmwambararia. Maandĩko marauga nĩkĩo gũtũgĩria rĩtwa rĩaku. Ngai aroga gũcenjia ũndũ ũrĩa abangĩte igũrũ rĩaku. Amen. Ona Saitani aroremwo gũcenjia nĩ Saitani nake nĩmenya mũbango wa Ngai ũrĩa ũhana mbere nake akarathũka mbere nĩgetha agirie. Ona Saitani ndakahote kũrũgama mbere ya mũbango wa Ngai igũrũ rĩaku. Ngai ndakanareke ngari ĩrĩa agakũhe ũkamĩtwarithia ũtarĩ na mwĩrĩ mwega. Nyũmba ĩrĩa Ngai agakũhe akareka wambatage stairs ũhana wega. Are you together? Mũthuri ũrĩa wakũhikia kana mũtumia ũrĩa wakũhikia Ngai akareka akũhikie wĩ sawa agagũkora na maitho merĩ agagũkora na matũ ũraigua mũndũ wakenio nĩ hau agagũkora na matũ ma kũigua wauga I love you akaigua agagũkora wĩna hinya mwega wa mwĩrĩ nĩgetha ũkenere kĩhiko kĩu ciana ciaku kũrĩa Ngai abangĩte agacikinyia gũtikanacenjia. Amen. Korwo Ngai nĩabangĩte mĩaka igana ũna ĩroka nĩtũkathecerera ngari citũ mahuti tũthiĩ graduation ya mwana waku mĩbango ndĩkanacenjia. Are we together? Nĩgetha mũthenya ũmũkarũgama ta Isaia uge nĩgũtũgĩria mũno we nĩgũkũinĩra mũno Ngai wakwa nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wĩkĩte ona mĩbango ĩrĩa wakinyanĩirie ĩrĩa yarĩ ya tene na ndwacenjirie ũndũ. Are we together? Twĩ hamwe ĩra ũcio ũngĩ Ngai aroga gũcenjia mĩbango yake igũrũ rĩaku mwĩre nĩgetha mũthenya ũmwe ũkagĩa na gĩtũmi gĩa kũmwambararia gĩa kũmũinĩra gĩa kũmũtũgĩria. Amen. Anita ndũkananoe kũgoca Ngai ona warĩkia anjia rĩngĩ na gwĩkaga ciĩko ciaga no gũkorwo ona Ngai aratũmire ũkĩrwo igongona rĩrĩ rĩihũrĩte ũũ na angĩ nĩmathiĩte nĩ tondũ rĩngĩ wa mwana ũcio nyitĩte tondũ tiga nĩ Anita nĩtũngĩamenyire maina ĩkorwo nĩ wamwĩre kwaga kũhũthĩra thimũ yaku ũrĩa kwagĩrĩire na nĩkĩo ndĩreririe andũ thimũ ici ũngĩcihũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire no cicenjie maica maku na ũngĩcihũthĩra gũtagĩrĩire no itũrie maica maku mothe na thĩna. Are we together? O thimũ ya Anita ga video maina pastor matu-inĩ pastor nĩ mũrata Ngai o kaũndũ kau karatũma kwa maina kũgĩa nyũmba ĩno. You can decide to change the world na mũtũrĩre waku. Ndĩcenjagio na maũndũ maingĩ no wetu ũngĩmĩcenjia we mwene. Gũcenjia nĩ gũtirabatara hinya mũingĩ kũrabatara o we wamwe kũmĩcenjia. Ndũrĩ no wamwe kwaga kũmĩcenjia kana na pastor Kĩongo ithe ndũngĩamwĩra handũ ha gũtuĩka pastor ũtuĩke mũkora
no kanyarira andu kwa ile muno makeino aranda mirogi he muthuri wa mama kanitha ya gitu gicagi muthenya akoragwo muthuri mwega muno wa kanitha aburukitie uguo waini akaruta tai yake akaharukia njora no njora ihana tai akaharukia njora ine athuri ya gitu gicagi mugati ihurirwo na tai mundu cia kuhura kana ki na tai na holi ahulire nda cia tai icio tondu ni atuite matua muthenya akatinda ngirora no ahothaya waini wahuragwo na tai rĩu arikitie njora-inĩ rĩu na wende tai ona nĩ tai nyũmũ tondu matua ma mũndũ nĩmo magĩragia thĩ kana makamĩthũkia. Praise the name of the Lord. Rĩu anĩtatuire itua ya kuoya Maina rĩu aikaraga hau Maina nĩ mũrathime kwao nĩ gũcenjetie no gũkorwo nĩkĩo Ngai atua itua rĩa gũgũkenia mũthenya wa ũmũthĩ no korwo nĩkĩo Ngai atua itua rĩa gũgũcerera ũmũthĩ. Thikũ ici launching nĩ iremete itithiagwo mũno thaicio nĩ mũndũ wekĩra kahoru kanini itirathio mũno nĩ nditũ na thaicio weciria gũbanga kĩũndũ nĩ ũramaka na nĩkĩo ndĩrendire JCM na ndĩramaruta kũnyitanagĩrĩra. Praise the name of the Lord. Ũreciria ndĩraigua atĩa haha rĩrĩa ndaigua andũ othe makiuga JCM ngiri igĩrĩ JCM ngiri ithatũ JCM ngiri afikaga Pastor Mwagiza Kaya kamũtĩ-inĩ 500. Ũreciria ndĩraigua wega atĩa kaigua nĩkĩ JCM ta ikũmi cia thomo JCM 5,000 JCM 10,000 JCM 15,000 JCM 30,000 afikaga mĩrũgĩ kaigua Eagle Church pastor wao ithuĩ ũndũ ũcio toga gũkenia no gũkorwo na niĩ ndĩraenjoi matunda ma cirika akwa gũkorwo marĩ andũ ega because we are a church of compassion. No gũkorwo na niĩ ndĩraiguĩrwo tha nĩ ũndũ wa cirika akwa gũkorwo mena ngoro ya compassion. Amen. Are we together? Na JCM mũtikanacenjei mwaikara gũkũ nĩgetha twathiĩ andũ kaigua JCM karora Pastor Mwagiza Kaya JCM kaigua kamũtĩ-inĩ JCM karora Pastor Sir James priesthood 1 na nĩwe ithe tiguo wega tondũ nĩ ndĩrabundithia andũ akwa wega nĩgetha Ngai ndakanacenjie mĩbango yao igũrũ rĩao. JCM Ngai arotũma mũkinyanĩre nĩ tondũ wa kũnjathĩkĩra itiguo. Amen. Ũreciria ndaigua wega atĩa nginya ngĩona windows a JCM macokanĩrĩirie bahasha marehere ũmwe wao githĩ kĩu to gĩtĩo. Mĩbango ya Ngai ndĩkanacenjie igũrũ rĩanyu nĩ tondũ wa wega ũrĩa mwĩka. Are we together? Ngai no akorwo na mũbango mwega igũrũ rĩaku we nawe we mwene wĩharaganĩrie kana mũtirĩ mũndũ wĩharaganĩrie ndũmu ũkorwo wagĩrĩtie Ngai agĩrĩtie maũndũ na agabanga wega harĩa mbere ũcoke we mwene wĩharaganĩrie ũthigithanie handũ wetere mĩbango ĩkinyanĩre Ngai atekũmĩce thaa ingĩ geria kwagĩria mũtũrĩre waku wĩrutanĩrie na hinya nĩgetha Ngai agĩkinyanĩre mĩbango yake agagũkora onawe nĩ wetereire mĩbango yake ĩkinyanĩre igũrũ rĩaku. Sometimes nĩtũbangũraga mĩbango ya Ngai ona Ngai matunya akona ũyũ na nĩguo ndĩmũbangĩire wega ũyũ nimempangia vizuri sana lakini sasa ona yeye mwenyewe anaharibu mipango ya Mungu tondũ Ngai akĩgũbangĩra mĩbango mĩega we nawe wĩkĩrĩre njũĩ cia wanani Ngai mĩbango yake ũgagũkinyana igũrũ rĩaku agakora nĩwaninire ini Ngai endirie gũgũtongia arabu arore one ũyũ rĩ atigĩtie kanitha igana we nĩ ũragia mĩbango ya Ngai kana Ngai ũragia mĩbango yaku Mungu anaona huyu jamaa nimempangia vizuri sana Ngai akũbangira mĩbango mĩega mũthenya ũmwe tũkaigua ũratemeirwo kwene atĩ arakorirwo kwene mwene mũciĩ aramũtema mũnyiginyigi rĩu ndingĩũka nja ũngĩkorwo kwene kĩndũ raithi gũtemeka nĩ mũnyiginyigi rĩu ningĩ tũkanjia haha gũgwĩtĩra Simon Kibe wathe tikwĩre ndũikare wega weterere mĩbango ya Ngai ĩkinyanĩre igũrũ rĩaku na ũcoke ũtware na andũ arĩa mareiga ningĩ wega ona gũteithĩtie
gweterera mibango ya gaikara ceraga na andũ arĩa magũteithagia gweterera mĩbango ĩyo tondũ kũrĩa andũ ũngĩtwarana nao makũrute gweterera mĩbango-inĩ ĩyo nĩkwaja thikũ ici Pastor Kĩongo ndĩracagũra arata mũno ndĩracagũra arata mũno tondũ arata aingĩ matirenda ũkinyanĩre mũbango-inĩ ũcio wa Ngai. Praise the name of the Lord. Arenda mũikare tao mũbuatane nao ũhagwo gĩko tao ũconyihe tao makwerekeirie gacira-inĩ kao kwa weterera ciĩranĩro cia Ngai tondũ angĩkorwo Isaia nĩ arauga mĩbango ĩyo yaku twamĩcenjire igũrũ rĩakwa ũguo nake nĩeigire wega nĩgetha mũbango mũkorerere. Are we together? Nĩgetha mũbango ũcio ũmũkorerere agĩe na mũthenya wa kũũria na mũthenya wa gũcokia ngatho. Kuma ũmũthĩ ceraga na andũ maragũteithia gweterera ciĩranĩro cia Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Aragia na andũ arĩa maragũteithia gweterera mĩbango ya Ngai. Imagine niĩ ndĩ mũtungatĩri handũ ha njĩre na Pastor Mwangi Zakayo kana Pastor Kĩongo andũ arĩa marahe gĩtũmi gĩa gweterera mĩbango ya Ngai ĩkoniĩ njerage na arebi. Are we together? Tondũ tangĩcenjia andũ nĩo magũcenjagia. Rĩu no nginya njere na andũ ndĩramenya aya karaini karĩa tũragera rĩ nĩ gakũnjetereria mĩbango yao ya Ngai. Tarĩu niĩ nyenda gũgatuĩka bishop na tondũ nĩgetha gũtuĩka bishop nĩgetha nawe manthini ũke tuĩke reverend ithe to nginya njere na andũ arĩa mangĩngeria gacira kau nginya ngakinya hau. Gũtirĩ mũrebio nĩ hagwo mũthĩgi azebadala kwanza mrega atenegera mũthĩgi ũcio nginya kabe kwi mũrebio nĩ hagwo mũthĩgi nĩ oneagwo mũndũ arĩ mũtaratara-inĩ wa kũweterera na kĩrĩa ũtangĩneo gĩtirĩ raini-inĩ ya maũndũ marĩa wendereire. Praise the name of the Lord. Tukorage mũndũ kĩrabu na mũthĩgi negereire maũndũ macio matirĩ ũgoci wa kĩndũ kĩu kĩrerwo anengerwo. We wetereire cera na andũ metereire tawe. Are you together? Nĩ ũrwacemana na atumia arĩa aritũ atumia erĩ mena ihu ũngĩmathikĩrĩria makĩaria maragia story njega mũno tondũ erĩ they are expecting. No mũngĩcerania na ihu no mwendarĩ story icio nĩ ngũrani. Are we together? Andũ acio erĩ story ciao igĩtwarana tondũ ũyũ nĩ etereire ũyũ ndetereire na mũndũ wetagĩrĩra nĩwe ũmagĩrĩria ruo rwa gweterera. There are some people who do not carry pain tondũ hatirĩ kĩndũ metereire. Na biacara-inĩ kũhana ũguo ngamba kwĩ andũ matarĩ ruo rwa gweterera. Mũtumia ũrenda gũciara nĩ etagĩrĩra tondũ gweterera nĩ kũrĩ thogora. Amen. Gweterera nĩ kũrĩ tarĩu ũmũthĩ Anita yuma launching yake na the same Anita gwĩ kũndũ anathiĩ akaimwo kũina kĩkana tũranyitana gwĩ kũndũ athiaga tarĩu mũthenya ũrĩa nĩndendagia CD he kũndũ ndathiaga kahũra seti ũguo ma ndaina akarĩmbo getagwo Jehova ndathima yarameria mĩaka ningĩ ũtũme ndio ma MC rĩu ti marĩa makĩrĩ top Asa James na Wadaro itu ndio rĩu atio makĩrĩ top nĩ ũtwaragwo mũkaigua wega kai ũrĩa nĩ MC wa Nairobi rĩu ũgathiĩ harĩa ũhũrĩte senti beterire kana nĩ ũrĩina harĩa wonaga nĩ ũkinyĩrĩrwo ũguo-rĩ harĩa wonaga nĩ horeimĩra-rĩ ũkona hiti cianjia gũka ũkona hiti yaingĩra ũkamenya mweke wakwa nĩ wakundera nĩ ingĩina no mweke wakwa ona hakiri ciaku yakwĩra atĩ ingĩheo akabũraimwo ndio kinya kata ni nyokune yani tena gasindiga kula tidago wani kakatreli tara wakati kinya vipo katika tadhima by Ben karata diga kuni karoneka arabu le todo mundo amenya akira ndikira andikeire ri ni mundo amenyaga mundo amenya Asa James manyi takamana ndabiyo
Waja St. Andrews nyimetwo nyimbo muno mena Jeremy ndio mali hiti riu ile mateni ta mata ndio mali amwandikite na yakuna amenya kila hata ndio gutinitie Orage so ndio kila tathia aya ikarakarite ndio tiwara ni hiti ona ara ni ikira waja kwana agatuko gutungwo kwe wika ndio kwera raina wahamio ekago na pale wewe ndio kitu kamenya wewe ndio yata dia kunya soka wikara karite uroisi kaingira usiru aje no kwa aga kama wikate kuka ko wakiriro ukaja programa natari ndio hapo hakinyaga riu aini meya aithigire uguo hitire ona maratathi makairo riu arao parika na maratathi moyo kire migongo atido me urathia heni jaidol sakamwe nekera city yo ukori wiriku hau ukana yo nyingi tono mure jodure kuna kago bakara nginya ndire yinire wandikite namba hiyo ukahioka nayo koma St. Andrews ukaroga mo ukarumado na koro ugacoka we mwene ukerogota alafu St. Andrews yarejo uimo kuina alafu kumani ni kama iguru umuno joga kama iguru kama donaina naenda kama iguru ko no anaiba ulo iguru ka St. Andrews yale kama iguru ko ni wai mo kuina ucoka iguru kama iguru ko kama iguru ko na mo to ko kinyete tene nikala aini mapigwa mbele na wewe kiasi no koi no wega wa Ngai niu ona wage ko notice at that particular time mufango wa Ngai wa kinya ona tiwe ona tindo kira doje tai ogakinya makatanya no wa kinya leo ni kinyira ndio karamba ugane dona pastor pende kira wapi nuru unasikia kaiwa yote tonuka yaba nini kamurehila thiko iria ciothe mwana nyaririka ngacituranira na ndĩmũheni ndĩmũkĩrĩrie cia gĩkeno thiko iria ciarĩirwo thiko iria ciorire harĩ mũthenya ũgakinya na Ngai no agatũrĩha matukũ marĩa twanona thĩna. Praise the name of the Lord. Matukũ marĩa marĩirwo nĩ ndahi Ngai no agoka wĩkanda gũtũrĩha kĩrĩa ũkwenda wĩke ndũkanakue ngoro no ndore wikaga thiĩ na mbere na kũwĩka ũtegũtigithĩria. Bwana Yesu asifiwe sana. Thiĩ na mbere na wĩka atĩa mũthenya ũrĩa ara na Aroni aracaria rĩ na ikuru rĩ nĩa marĩ kuo ndĩrwo arĩ kuo ndokire na matangari na mũkwaji ndokire na ti connection ngari he tata wa Ness wadakũrĩte mũno ndĩna ikuru menya ĩno nĩ comedian ya gwitũ tondũ akĩrũragia city kuna ikuru rĩu nĩ andambũrĩte mũno ndiarĩ na connection ona ndioĩ imagine ndĩna ikuru no thoni ũroko na ikuru na ndiũĩ coke mũgethe na connection ĩrĩkũ na niĩ ndarĩ bara ũguo ngĩendia CD na mũkwanjũ wakwa na matangari hiũkĩte ũguo tata ũcio wa nene akĩnjĩra totoi wa Simon Perry kwĩrwo thoni ngĩmũria ũũ akĩnjĩra oka na kwĩna andũ a Nairobi ũkoca-inĩ tondũ nĩ andambũrĩte mũno reke ngwĩre ona ũngĩregwo nĩ andũ erĩ kana atatũ nĩ harĩ thĩ ĩkoragwo ĩgwetereire. Ngĩhiũha ngĩthiĩ na mũkwanjũ wakwa na matangari makwa ndio nĩ Bishop Pipi kule wa MC na mũgaka ndakinya hau njarĩ ngĩkora mũkũrinũ tegũtinda ngĩgweta akĩngania kũingĩra akĩngania ni na nĩndĩrona ngari na iha na ndĩraigua nĩ andũ a Nairobi mekũgũrũ
ni uganie kuikira na ni hore ndira andũ acio mamenye nino ndagira tondu ndarehire thina muno ngira fujo na kama kwa nene ali hau jakere na thimu kila mundu sikurakigirio leo kuingira nini reke mundu weke ata gukinyiro ko madaro na andũ na TV no andũ mamenya ino comedy ni ya gicagi tondu ndona muimita ni ndona ngaba gagega ndore ta mundu gai wewe kakiro na jamii madiogo ne hau ti munore yo kalau lagi tu juta komedian gagete dia belum kena cemigit itu huda tete ibu kai kona na diowen itu tikir lo kira aja memang jadi komedian gagete nanti dia soalnya tio nak kakak kakek nanti nak tuta kali gigero nah di hanya pada ini yo mai kalau ni yo tai to dari yo hei kudu yang ini dan dia itu ada na yo film kama kono komedian ya gesegi makamnya ane ya gesegi kayak ada nere yo gere kio manja kan kivika na ikulu wewe material na yo ona ke kwa mama hutoje ndio mama hutoje ndio manja na material na yo mali zoka makidia oh Kegiatan tadi itu benar rasa menjadi kamu yang kegiatan. Ajo ini, no ya kan. Kau bukan majir dia nak dikiri. Toda sokia tiba majir ada warna yofi. Ukonan ini mati ukon dewa. Itu bukan apa sih ukonan yofi. No ini mati atuira. Atina yofi ini. Tidak naik itu tua yofi nya nemea. Ukon itu orang kau tuh dari sini udah tuh deh. Tuh kamu uko. Gosuko itu ina yo ni dela mapasi patalero na kia ICC na naona nago tuora to soka ya ICC to tramiona giona to dia hada nyama kema dila papasi ai kutu ndio nyama kemari itu bidigeti ni hapo itu asio na masini maito biete Allah nyapu kaida terode jesi tueni ujinga hapa mnasikia Bwana Yesu asifiwe sana no kaine wega wake wali umwe mufango wake wali huyu ndirimu no niendaga kunjetereria na ngihoke kagweterera ini na ngithie na mbere na gwika uria ndekaga na ngikiriria Mungu kaundu kagwika thi na mbere ndugatige ona kabo wandu ndugatige ona waiga tonde Jesu ngeti-ini ndugatige mubango-ini wa Ngai ugagukorwo ugithie Ngai enda gucemania na mundu urathie mutumia atangiokirire athie haria Jesu ari ndangiahonire Batimayo atangietanire Jesu ndangiamwiguire kaundu kau wika thi na mbere na gugeka kabo wandu wega kana gwekaga atia mwonaga atia thi na mbere kago thi na mbere waru muno atoro ugathi na mbere wetu maritwa ugathie na mbere wasabio ni ng'ania ugathie na mbere we baigire waigenyo ni bloga aya ugathie na mbere na mbere gire tiguo ithe utire ni sa yurare iguru riu ri ithe sa ito kirindi nu to mukihanire gacu na turokira ga rucini urokira wathite Facebook urona we wiritwa atia kana wewe turokira wathite Facebook kana wewe ki kana wewe ho andu aria mageragia gukuhura nigetha ndugakinyirwo ni mubango we niwe meheragira magagutiga tondu mubango ti wao ma are we together mubango ti wao ni mubango wako ugasambio bikoyirira tu uhoro ucio ugathira nyambu mukerona kana kumura Dubai kana gugathia karira nake ta mutareciria karira Dubai anyitete kathimu nikikwirire sikwina vikwana riu umuthiri arabu ayao kumati komene kwinago if you are talking behind my back know that you are behind me with a reason. Praise the name of the Lord. Know that you are speaking behind me with a reason. Only one are in front of you, but if they are speaking behind you, know that they are behind you, and that
that is enough to know that they are behind you. Urusi mwiganu. Na gutire mundu gakugoithia iguru. Atore magaragia gukugoithia makoragwo thi. Are we together? That is together ugoithie no ukucirie nathi. No ndugigucia ndungiguithia wi iguru. Andu aria magaragia gukugoithia matikoragwo iguru. Makoragwo thi na mendaga ucokere ko yao. Are we together? Wasabia Pastor Ben, ni wega wakwa ni no ujambia ni jwa no ngihura mbica ndijaga wandikira woni Photoshop uge riu ginya na nginyukiriria thutha kiugugwa akana ndu na kijimuti o gucoka hau Facebook handu hakurira kandika hau ndirarutite nguo jigue hero Edwanina Sirocio thiko ici ungenda kunina cira tiga utirokirwa etekera mundu ucio iganire Bwana Yesu asifiwe sana. Ona Raila ageririe kuga Ruto ni ari mwananja Ruto akiwa atia si mtoto ni wangu kuna mambo mengine mangwana si kuna watu wamekosa watoto na mimi nimepata si ni mtoto wangu shida iko wapi uhorosi wakatirira maundu mamwe tiga kurwaga na mugaraku ungeuira twina nyamu period atakire mwana wa giro bibi tu ona baba wa Kenya ugaga atiriri andu eri agima maiguithane period twetekire kaya mwekatia nini nikoragwo nao ati munene Facebook unakubali na hii mendaga mugusanie nigetha magie debate aya mendaga mugusanie na mendaga ucokie aya makuringe wega handu ha gucokia kubali Pastor Ben muthenya wa ira kono akimaru eni ile tiguo sawa ndamwete mathaa meri hoe sometimes defense teacher Anita onongigacambio andika eni itigo meroge mandika ondo gokonie meroge mere period mendaga mugusanie nigetha horo iki atia wimbaibe kanetha Daudi ndia gufundithirie ni kwa horerio Daudi dawe tiga wana andika hau eni period kiugo eni kenina maundu mendaga mugusanie Pastor Benny kuonota ku eni ndirari kugithi bendu ikoro ya raga tidoke defendiki tondu mendaga saile getha kwikiatha wimbaibe eni Pastor Ben ni ari ciana eni ukeja ICM ucione ngirinya Indigo ukio citareja ICM marike icio ni ciana ciakwa ciakiro nditi uguo ini tiana ina bara ici nyingi especially umenye gutiri hindi ukagotho utari undu wikaga waba gutiri hindi ukagotho ngaragu utari undu wikaga wina impact hindi ciothe ukikona ugitindikwo umenye hewe ureka wabata people with no impact has no enemies. Nasi ni wamati ya wamabiwa niendo ni hao na mundu mutozi uga wawoke mutuelie tali yote kama izene yedio na mundu na dile hao ona disa bagio mutozi utali impact on anyone no mundu all the way impact yasema na kia nambara ndio kasema ni nambara umenye heka umuleka kena mwele mwega. Are we together? Ndamu kujiria wega ni udeke muinuke ndekere tuhoere Anita nigetha tuinuke irocio mubango wa Ngai gutire kindu kana mundu ukaugiriria. Amen. Na muthenya ucio wa gukuya no nginya weka atia no nginya ugakinyanira na weka ya kwe mweke ucio ukamwambararia ukenete ni amu ni ahingia mibango yake iria ekire o tene na ndacenjie mibango iyo iguru yako. Amen. Na tuhoere Anita.
nigetha Ngai amũiguĩre na ministry ĩno yake ya wini ĩthiĩ na mbere. When you celebrate other people, you will be celebrated one day. Thank you. Ngai amũrathime nĩ gũkũngũĩra Rita. Kanitha itũ tugaga everybody matters. Amen. Kila mtu ni wa maana. No nĩ ashirika akwa. Yende ugire mũndũ magogona magakarutĩrwo nĩ mũtungatĩri kana tigwo mũtungatĩri. Imagine mũndũ okĩte pastor akanjĩra atĩ pastor ndĩrenda gũkĩo ndathimĩre rwĩmbo rwakwa ngĩmũrika yota kona kanitha nĩ ndĩ no pastor witũ tũmũitigĩrĩre tũkamũhe gĩtĩo ndangĩuga gũtwo nĩ kũrĩ kĩrabu. Niĩ nĩ ngatĩrĩte njoke kũu niĩ ndaugire o mũndũ kũrĩa twaraga gĩcunjĩ arutĩrwo magogona kũ na ngũrwo pastor wanyu ndangĩũka revo yaku.